Tumpigie makofi tafadhali. Majina yangu ni Archbishop Paul Gathuo Kimani. Mimi ndio nimekuwa National Patron wa Israel Churches of Kenya, ambao tumeshikana na ndugu wetu na tumeondoa uhasama wetu. Tulikuwa tunaitwa mbeleni wa pande hii, tunasema ni sasa na sisi pande hii ni hawa, lakini Mungu ametusaidia muda ambao umepita. Tumekubaliana kwamba sasa tutakuwa Akorino Israel Churches of Kenya, kama vile Mungu atatusaidia na umoja wetu utadumu. Mungu atubariki. Nataka niongee kwa ufupi sana, na nataka niongee kwa Kiswahili. Sisi tunashukuru rais vile wa ndugu zangu wamesema, sababu ya mapenzi yake kwa kanisa la Akorino. Jana msemaji alisema tuna miaka 104 120, lakini ni 4 something 100 na kwa hiyo miaka yote hakuna wakati hakukuwa na viongozi, kwa sababu hata kabla wa Afrika kuingia wazungu walikuwa hawakutamani kuwa rafiki na kanisa la Akorino. Na jambo lile ambalo nataka kuongea saa hii, mimi hao wameongea yote na ndugu yangu watamalizia hiyo nyingine, ni hili. Nimeona watu wameanza kutabasamu na kupiga kelele, na ile kitu imenishangaza sana ni wale vijana wanaweka Akorino ati kiremba, wanaweka umbwa kichwa kiremba ati ndio sisi, na wao ni maagent ya watu wengine. Sasa kama wakiweka sisi kwamba mbwa ndiye amevaa kiremba, waende wakaombe mbwa kura, waende wakaombe mbwa kura. Wale wameweka Akorino, wameweka mbuzi na wanaweka kwamba mbuzi ndio zilikuwa kanisa State House, waende wakaombe mbwa hizo mbuzi kura. Kweli ama si kweli? Mnatigera kura ichire hii kura hizi tikoto morto la tometo hiyo tuisiana ndio morto la tometo tukoe kura okoronenda kura nyingi dio okoe nyingi, lakini tuache ushetani. Wanasiasa wamechukua hatua ambayo hatutaki, wameanza kufanya watoto wetu wapate laana. Imagine wanafanya watoto wetu watuzi mpaka makuhani. Wazee kama huyu, unachoona mzee huyu kwamba yeye ni mbwa kichwa, alafu unatarajia tukupende? Badilikeni, msipobadilika hiyo kura tuwapei. Na niwaambie sisi ni Akorino, na tukikata maamuzi yetu ni mazito. Tukikaza maamuzi yetu ni mazito. Jugia tu wale maragio gojaragia na nituleka siasa cia kuganege ko turacokereria tutingicokereria gikuyu na guthie tukirumaga andu ari angi guthie tukirumaga makanitha. Waigua we kanitha uria nie ndene ureka uri kungaruto nduthi wambiririe kanitha wako na unge ucio ungi, kwani nini kwambiririe kanitha uria ujagia Archbishop ni ndieto marua ni nyui. Mimi sijapewa barua na wanasiasa ndio niweze kuhubiria, nimepewa barua na serikali na inakubalia mimi nifanye kazi yangu. Kwa nini wanasiasa mnataka kutufanya watumwa? We are not slaves. Sisi sio watumwa na tutafanya kazi yoyote kwa nguvu. Na mimi nataka kumwambia Rais William Ruto, kama uko na kitu kingine ya kupea sisi, pea sisi. Pea sisi. Pea sisi. Hatuna nafasi ya kungojea kesho na ushetani uishe. Kama unataka kura, mimi sijaona miaka kama hii tangu nizaliwe. Nimetupa kura mara 10. Tangu 1979 kura yangu ya kwanza mpaka sasa ni mara 10. Sijaona mtu anatongoza msichana kwa kutusi. Tewete moto kwa manigetha akwende. Wete moto budi nigetha akwende. Wete moto gui nigetha akwende. Ndio kaikie gui iyo. Ndio kaikie. Nitukwenda tumenyo ithuĩ tutire iguoya na ria tuga ni tuga na ndikuga andu aria marathie makihunjagia ati ni mundu marekera kambeini macenjie magagucenjia tukumahurukia mari othe na ithuĩ Akorino matigatuona handu tukuga ni tuona hanini na tutikare gutiyona kire mundu enda gututeithia ni oke atweheririe thina wa andu aria twinaguo. Mundu aigua ni turi no ndu twenda tushirikiane ni atwike undu uria ugitumwo na ithuĩ tuthereme. Uyu no William Ruto ti Mugikuyu. Yes, true. William Ruto ti Mugikuyu. William Ruto ni Mukalenjin. Nige Gikuyu gutari itonga. Nige Gikuyu gutari itonga. Magete indo cia gututeithia niki. Tondu mwendaga tutura turi atheni tumuri mageria mabuti. Tuthi kumurekeria reke tuthi kumurekeria reke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
ciana citu iguthoma na cierutire haha ono ngioka na korwo ni mubaruye kana ni mujaruo kana ni muturukana na ugekwenda guteithia mukurino murango ni muhingure kana cia kana cia totire mundu twina thire nake ithuĩ tutire na andu aria marenda guthurana mwaka wa muthurane na ihenya tondu ithuĩ tugathurana next year mweri wa 8 nikio turauga twambe turute mawira maya nigetha kura igioka next year tugakorwo tumukite twina maundu mega na Ngai aromurathima. Bwana asifiwe. Mimi nitaongea kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu mimi ndio Bishop Isaac, National Coordinator wa Israeli. Na ningetaka kwanza tuseme ni asanti kwa president wetu kwa sababu sisi wa Israeli hatukukuwa tumeona shamba kama Wakorino. Si ni kweli? Lakini leo tumeona shamba na tumeguza. In the name of Jesus. Na kwa sababu tumekubali shamba ndio lili ambaye tulipewa na rais na tulikuwa kwa State House na watu wamesema mambo mingi. Kwanza Wakorino wetu wote wa Israeli, kuanzia Kisumu, Nyanza, wapi mpaka hapa, mimi nikuwa National Coordinator, patron yakuwa hapa, tumesema declaration. Kura zetu zote na sisi tukiwa wa Israeli, kwa sababu kama unataka kura kuna shamba ndio lili hapa juu alina mwenyewe, tungeomba wakuje watununulie tuunganishe na lili ndipoza watuombe kura. Si ni kweli? Na kwa sababu declaration yetu vile president amekubali lili shamba kutujengea, tumesema sisi vile tuliwepo Viremba atiniumbwa tutape kura zetu ni kuwa National Coordinator William Samuel. Simsema William Samuel. Si ni kweli? Kitu kingine ningetaka kuongea. Wale Wakorino wote wanatukana watu kuanzia sasa. In the name of Jesus. Sisi tuko na mafuta. Weka vita chini, ungana na mabishop, mapasta, mareverend, ukuje kanisa, uoneshwe mwelekeo wa kanisa ni kujengeo Bible College yetu ambaye ndio lili tumeiona. Si ni kweli? Alafu kitu ya mwisho ndiposa kijana wetu ataongea mambo ya youth. Niseme namna hii. Mimi sijakubali ile miaka tuko nayo wazee wetu kukubali kabisa. Tukienda maombi sisi ni wachungaji. Wakorino mtu wote mchungaji hata kama ni wafurwa wapi anaombea serikali iliyo mamlakani. Si ni kweli? Kuenda kuomba sisi hatukuomba ujinga. Tuliomba rais ambaye amechaguliwa na ako kwa kiti na ataendelea miaka 10 in the name of Jesus. Ya mwisho Timo Mwala niigire tole tuwago patole polisi yago dejago todo araikole amusukane ne mahorana naro kama hota no lingu. Nataka kusema hivi ya Mwala niamoreire yebotire mondo ngemasivya akamea Yesu niwe matete adingu kinya kumaiguru sisi walio tutukana tumekubali kwa sababu tumetauriwa kuwa wachungaji wa Mungu si wa mtu. Si ni kweli? Kwa hivyo ukitutukana ufanya nini? Tulikubali kwa sababu tuko na damu ya Yesu Kristo na katiba yetu ni katiba ya Biblia ya Mwenyezi Mungu. Mimi hata ukinitukana nitakusamehe mara 10 na urudi kanisa uache ujinga tukufunga kiremba mara ya pili na Mungu akubariki. Asante sana, asante. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Kwa majina ni Reverend Macharia Prince, National Secretary General wa General Conference of Wakorino Churches Assembly ambayo tumeungana na Israel Assembly na kusema sasa Wakorino tuko kitu kimoja na tuna mwelekeo mmoja. La pili ni kushukuru Rais wa taifa letu la Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto kwa kazi njema ambayo ameifanya. Kwa miaka 10 tulianza hii safari pamoja. Hiyo miaka 10 tumekuwa tukimwalika kwa kongamano zetu.
amekuwa akija. Kwa hiyo miaka 10 he has worked with us and we have created good friendship. Lakini sasa jana akaonelea ni vizuri kwa sababu wamekuja mara mingi na sisi tutembee kwake. So he has been coming to us. It was our day to go to him. And he opened for us the gates to his home and a door to his house. Kuna nyumba mingi hapa nchini hatujafunguliwa milango. Kuna gates mingi tumefungiwa. Lakini rais amefungua ya kwake. Sijui wengine walikuwa wanataka tuende gates gani na wamefunga za kwao. So tunataka kushukuru rais kama kanisa la Mukurino amefungua mlango na amezidisha, akaona Wakurino challenge yao ilikuwa empowerment na ametenda jambo akatupatia shamba. He has gone further. He has committed kujenga shule. I want to speak to someone ambaye ajui kanisa la Mukurino. Hii shule ambayo inajengwa itakuwa msingi wa kanisa la Mukurino kesho. This is where future and present readers of Mukurino Church will be equipped. Kwa hivyo mtu anacheza na hii project, anacheza na future ya vijana wa kanisa wa Mukurino. Na kwa kanisa la Mukurino tunasemanga anake ukirai mwema timonago. So ambaye anacheza na hii project aradha akanadu moi kuema timonago. Na anake nimeukira. I want to say thank you very much, Your Excellency the President. And I also want to say for the 100 years ya kanisa la Mukurino tumesimama na serikali zingine. Tumeombea zile serikali zingine zote. Why not stand with your government? Why does someone want to withdraw our mandate? To stand with the government and to pray for the leadership. Tunataka kukuhakikishia. We are going to stand with you. We are going to pray for the nation and to pray for the president. And as I always say, this is not a political inclination. This is not a political persuasion. Hakuna mtu atatusikiza lingine. The historical role and divine mandate of our Mukurino Church is to start with the government of the day. And we will remain unmoved and unintimidated. Yesu wakati aliambiwa na disciples wake ati kwamba Herode anamtafuta wamuue. Aliambia Herod Antipas, go tell those foxes that I will be here today, tomorrow, until I complete my mission. Sasa nataka kuambia naysayers, go tell that fox that we will be here until we accomplish our mission. La mwisho ni kusema ambao wametukanana kule kwa mitandao, tumewasamehe. Tunajua Simeoni alisema, Bwana Yesu, hawa ni wajinga, wasamehe. Tumewasamehea kwa jina la Yesu. Amen. We are here until we complete this mission. God bless you and God bless Your Excellency the President. Asante sana, tumpigie makofi. Asante sana Secretary General kwa message yako mzuri, na wao wengine wote wameongea. Wakati ya Bishop Gadua alikuwa anaongea, alikuwa anasema na akisikia hata kuongeza ingine, na akisikia kuongeza tayari yamesikia. Bishop Kinyanjui, ingeuliza yes, kuna wageni ambao wamekuja, wametumwa kutoka ofisi ya rais na wamekuja na mambo mazuri. Karibu bwana Bishop. Thank you so much. Asante sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema na neema yake, sababu Mungu ni Mungu mwema. James said, show me your faith and I show you my faith with action. Kwa hivyo imani ni vitendo. Kwa hivyo tumeshukuru kwa sababu ya yale yote ambayo tuko nayo. Wanataka kuchukua wakati huu ni wakaribishe wageni wetu. We have our visitors and Susan. Yes, welcome and give us the message. He's from the office of our friend, His Excellency the President, William Ruto, and let them give us the message they have. And we believe it's a brightening
wonderful and a great message. So you are welcome. Just come and stand in front. Yeah, karibu sana, karibu sana. Thank you, thank you, thank you. Gwitå gä kå yå tugaga atä rä rä akå rino makä hä tå ka mwathiä kå agendi aya mwä na thanju narä endo tå gatä ge twä tondä Ngai witå reke njuge atä rä rä rå gendo rwambä rä ria rutirä gå coka na thutha nĩma na itarä tarä ndundu rä hotagwo na njågå memwe må thamaki witå wa bå rå ri Dr. Samuel Ruto må rata witå wa hakuhä nä onire gä tå mi na bata wa college ĩno na nä athire na mbere na agä tå tuga o ũguo atå tugä te rä na nä aratwä ra hä ndä ciothe tå ikare tå nyitanä te thå yaku no ahä tä rio nä må rå wa nyåkwa å kamuohera o maita maingä tondå kaingä na kaingä tå hä tagia nä kwaga å menyo o acio gatagatä-inä gaitå tå rahana ta tå rarumana reke tå gä na wohanä ri nä getha cukuru ä no ä gä ya kå guna akorinå na akristiano a mä themba yothe tondå Ngai akoragwo arä witå hä ndä ciothe ona ithuä tå tarä na iremba rä u tå cokagä ria Ngai ngatho tå kauga nä thengio rä u harä a må rä ma å rä a må thuri å rä a arauga tå kå hoera må gå nda å rä a å cio tå nyitanä te naguo nä getha må bango å rä a His Excellency arä naguo å kinyanä re nä getha tå gä aka å guo rä tå gä e na kå iganä ra rä u rä nä ä kanya Hallelujah. Rĩu rĩ nĩ akũmũhe cio rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ kũmuonia rĩu hau ũguo tũhahoere tũtukanie mahoya marĩ maingĩ tũkĩhoera gũkũ rĩ tũhoere kũrĩa nĩgetha mũbango ũcio enaguo rĩ ũkinyanĩre nĩgetha gũgĩakwo rĩ gwakwo gwĩ hamwe nĩ tiguo rĩu rĩ tũcokerie Ngai ngatho na kĩndũ kĩmwe ngũcokera na ngũcokera nitaongea kwa Kiswahili ndio watu waelewe. Umoja na amani ni kitu muhimu. Kama wewe uko mkolini wa wapi ama wapi, ni vizuri kushikana sababu Mungu ni moja. Hii shule sio ya mtu moja, ni ya generations to come. Na vile His Excellency alisema hii mahali anataka mkolino akuwe na proper planning ya theology. Si ndio hiyo? Sasa ningeshukuru Mungu pia kwa His Excellency na ukarimu wake na tuendelee kumsupport sababu vile Mungu amesema the king is chosen by the people and God. Ikiwa ni mzuri ama mbaya ni Mungu ametupe. Sasa nitumuge mkono mahali tutafikishana na tuseme Mungu ni asa na tuendelee kuombea kiongozi yetu President William Ruto ni mtu mzuri na ni mtu wa amani. Ingine inaweza semwa mingi lakini watu wa jamii moja tunaishi juu ya kusameheana. Asante na tuendelee wakulino metikamake agitukoragwo na ile bada na ndo tumwende. Murega mathani agocwo hari amari twajitagwo Mary Cherry na nĩ ithuĩ tũtũmirwo nĩ ũndũ handũ haha nĩ ĩka 6 ĩyo nĩ mĩaka 6 harĩa nĩ 4 twamuongerera iko rathimoi mũno na mũmũhoere. Asante sana. Ugai na ikomi. Ugai na ikomi. Ugai na ikomi. Ndio turaiga nĩ ĩka 10. Wala ĩka 10 na miaka 10. Ongererwo. Nĩkĩkĩgiria tũmahe kura. Nĩkĩkĩgiria. Nĩkĩ twaheo nĩ ũngĩ. Nĩkĩkĩgiria tũmũhe kura. Tũtũrĩte na andũ aya othe kuma Kenyatta. Tũrĩ amwe twathurania nginya kuma cite 3. Tũtirĩ twana tũnengeretwo. Aya twakĩnengerwo akũrinwo amohaga iremba. Bwana asifiwe sana.
eka twaheo 10 mĩaka nĩ 10 twanjĩrĩirie 2016 nĩ mĩaka igana eka nĩ cigana mũthamaki witũ ũguo nĩ 10 mũtikiuge haleluya mũtikiuge arathimwo abarikiwe aongezwe abarikiwe na apewe kulingana na matakwa yake. Twina arĩa ithe witũ a gĩthomo gĩkĩ na tigwe wina thina inyuĩ andũ. Okay, thank you so much Timotheo. Rĩu rwĩmbo rũu rũkoinagwo rwa agendi-rĩ, agendi ndũĩ mainaga magĩthiĩ, ũke ũtongoria andũ na rwĩmbo mathiĩ tũkwamba kũhoya na mũthuri ũyũ wĩ hakuhĩ-rĩ Mwathani twagũcokeria ngatho tondũ wa wega waku. Andĩko maku maugaga na magathikagira ũkorwo hamwe nao. Nĩũkoretwo hamwe na gĩthomo gĩkĩ kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio. Nĩtuonete ũhotani mũnene, ngoro citũ nĩ ngenu, ciana citũ nĩ ikona gwa kũroka, na we no watuongerera wongerera ikainginya yothe cioka 10. Twagũthaitha twagũcokeria ngatho tukiuma haha tũgĩthiĩ hau hangĩ, twahoya wega waku ũingĩhĩre andũ othe thĩinĩ twaria Ngai mũriũ na Ngai twacokia ngatho. Amen. Hatutongorie tukoina rwĩmbo rũrũ rwa kũndongoria Mwathani nĩ ũndũ wa kĩbungo gĩa gatatũ kiugaga atĩ guoko gwaku kũnyitĩte amwe no megwĩka atĩa. Ĩĩ rekei tũine rwĩmbo rũu tũgĩthiaga na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Nĩkũndongoria Mwathani ina niĩ nĩngũkena mũno irarĩa othe ndĩthiaga Mwathani ũndongoragie. Jesũ nĩ wandongoria ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwara nawe Mwathani ũndongoragie. Na rĩmwe ndĩmagereire na rĩmwe ndĩgĩkeno-inĩ ikũrĩa guothe ndĩthiaga Mwathani ũndeithagie. Wandongoria ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte ikũgĩtwara Mwathani ũndongoragie. Kũnyitĩte amwe nĩmekũra Teni pale ukuje hapa fanya huko obua ai mwana huyo nyawo lele ndo mambo hicho ni na huko afadhali wenoyo baba hicho
Asante sana sababu jamii sasa nitapata kiongozi. Thank you. Kwanza tunataka kuomba na kushukuru kwa sababu ya rais wetu. Tumekuja kutoa dhabihu ya kwanza mjengo, tulikuwa tumemalizia, amepata ripoti ya kwa State House. Vile tunaomba, vile tunashukuru, na vile ameona kazi yake inaendelea na akasikia ile shamba alitupa haijaguzwa, ameguzwa kwa roho na akaendelea tuongezee ekari nyingine 4. Tumeongezea ekari 4. Imekuwa ngapi? 10. Tulianza huu muungano siku gani? 2016. 10 years ago. Tulianza na nani? Na yeye akiwa deputy president. Sasa miaka 10 imeisha sasa, na ushirikiano na Israeli. Ameona eka 6 ni ndogo, na ule mjengo anataka kuweka hapa, akaonelea ongezee eka nyingine 4. Bwana ambariki. Amen. Na kwa sababu na yeye ameongezea, kwa nini na yeye asiongezee? Aongezewe. Aongezewe. Abarikiwe. Na apewe kulingana. Pamoja na And we are not Muslims. We are not mushrooms. Asante sana Bishop Kabiri ni kutuongoza kwa clear. Ongea mambo ya kushukuru. Nataka kushukuru kama vile ndugu mwenza amesema, tunashukuru sana. Tunashukuru kwa sababu baraka za Mungu tunaomba ziongezwe kwa rais wetu. Amen. Mara 30, mara 60 na mara 100. Ndio. Jambo lingine ningetaka kusema kwa wale ambao wametumwa, ni vizuri pia wasikie hivyo. Hii shamba hatukuwa tumeizunguka, lakini kulingana na itikadi ya sisi wa Korino, sasa wakati tutakuja ifanywe surveying na title deed ingie, sasa vikingi inafanya nini? Kwa sababu kwa mila yetu ikijawekewa hiyo mafuta hakuna kitu kingine ya kurudi huko. Kwa hivyo futi inatakiwa ianze kwanza, hiyo baraka ikikuja inafunga. Si namna hiyo tunafanyanga. Sasa ile kitu tutaomba saa hii ni ombi kama vile wandugu wamejua vile tumesema, ombi la kushikanisha kazi hii na kazi hii nyingine na baraka zote ambazo Mungu amewapea. Sio ni mzuri? Na sasa kwa sababu tunataka tuanze hivyo, naomba waombaji wetu waweze wakaanza. Keto newega Jehova Ngai o ringi nitwoka wigire tutikana na wene gukwariria maitho ina riri ni ndugamite mbere ya atungatiri aku anene ona thĩnjĩri ona ndungata ciaku cia nyũmba ya Ngai. Thikĩrĩria one rĩu ningĩ tũrũgamĩte gĩcunjĩ kĩngĩ kĩerũ kĩa ĩka 4 twacituranĩra na iria irarĩ 6 cioka 10. Amen.
Jehova Ngai nitwagweta awa Murungu mwega na tondu nitwacituranira na igwakwo hamwe uguo ciatuika 10 ona ithuĩ Ngai nĩtũkũmũhe mĩaka 10 nĩ tondũ nĩwaigire mũndũ ũrĩa ũkundanagia maĩ onake nĩagakundio. Rĩu gĩcũthĩrĩrio tugi wa ndungata yaku mũtongoria wa bũrũri ũrĩa atugĩte ndungata ciaku cia kũrinũ aramagũrĩire ĩka 3 rĩu ningĩ nĩamagũrĩra ingĩ ongerera coka 10 ona ithuĩ twaigagwo mũtheru wa Isiraeli ũguo tuongerera coka 10 muongerere nake ahinge 10 coke mũririkane no ririkane nyũmba yake no ririkane thirikari yake ona arĩa makoragwo nao kũhoya wĩra ũyũ gĩthiĩ na mbere gũtikanagie ndirũ no gũkĩra rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Jehova Ngai roho Jesũ mũkũrũ wa mĩoyo itũ. Amen. Twetana harĩ we Ngai na roho na Jesũ mũkũrũ witũ o rĩngĩ twoka mbere yaku Ngai na Jesũ mwathani witũ ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo Ngai mwene hinya wothe mũmbi igũrũ na thĩ we ũtũũraga gatagatĩ ka arĩ kamĩhĩrĩga yothe ya Serafi na Kerubi arĩa matungatagĩra ũthamaki waku kũu igũrũ na gũkũ thĩ nĩtwoka mbere yaku gũcokeria ngatho na mũhera makĩria o rĩngĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũũ twahotete ndungata ciaku ũgatũhe hinya wa kumagara na ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo ngumo na ũgooci wa gũcokerera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ kĩrĩa tũkĩte nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũgũnda wa Mũrungu mwega ũrĩa twarĩkia kwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa twamũkĩrĩte mĩaka ĩyo ĩracokete na thutha ithe witũ tũrarĩ na ĩka 6 na rĩu tũhetwo nĩ tuongererwo ingĩ 4 Ngai ithe witũ ngumo na ũgooci wa gũcokerera tondũ nĩ twamũkĩra mũgũnda ũyũ ithuĩ ndungata ciaku na ngombo ciaku ithuĩ atungati aku na nyũmba yaku twamũkĩra na ngatho Ngai ithe witũ icokerere mũthamaki witũ nĩ ũndũ wĩ Ngai witũ na ũrĩ mwathani witũ na ta ũguo Ngai witũ aiguĩte hinya aiguĩte thayũ na akaigua wega wa gũtũrathima na gũtũtuga na mũgũnda ũyũ Ngai ithe witũ twĩna kĩrĩkanĩro gĩaku Mũrungu mwega kuma o hĩndĩ ya Ibrahimu na Isaka ũrĩa werire oimagare oime kũrĩ andũ ao nĩgetha ũkamũrathime na ithuĩ nĩtumagarĩte Ngai ithe witũ na tũkinyĩte ihinda rĩa kũrathimwo ithe witũ ngumo na ũgooci wa gũcokerera tondũ nĩmwagire kĩrĩko nake atĩ ũrĩa wothe ũkamwĩka wega onawe nĩ ũkamwĩka wega ũrĩa ũkarathima Ibrahimu na kĩndũ gĩake nawe nĩ ũkamũrathima na indo nyingĩ kaĩ gũcokeria ngatho amba rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ ũyũ ũrutĩte tĩri wake na akaruta ngoro yake igũrũ ritũ nĩgetha na ũcoke ũmũrathime kũmũrathima ũmũrathime o we mwene Ngai ithe witũ tondũ mũthamaki wa bũrũri witũ na tondũ nĩatũtugĩte Ngai ithe witũ twagũthaitha onawe mũtuge na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mũrungu mwega ũguo tũgĩcokia ngatho tũkĩamba rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ onake twagũthaitha mwambarie bũrũri-inĩ na ũmũhe ũũgĩ Ngai tũrĩ hinya wa gwathana ona hinya wa gũtooria thũ ciake nĩ ũndũ ũrĩ Ngai witũ na ũrĩ mwathani witũ na ta ũrĩa Ngai ithe tũkĩrĩkanĩra gũtũcoka na thutha twakĩiga mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na twamũiga mbere gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩgetha ũmũrathime na ũmũhe mĩaka mĩingĩ na ũmũhe ũgima wa mwĩrĩ hamwe na nyũmba yake na ciana ciake na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na rwa Jesũ mwathani twacokia ngatho. Amen. Ngai mwene tha na Ngai mwene riri we ũtũũraga muoyo wa tene na tene twoka gũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka we ũtendete wamũkĩra tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ mwathani mwega we ũiguaga mahoya na ũgacokia nĩtũgũcokeria ngatho. Thank you nĩ ũndũ wa ciĩko ici Ngai twaria kĩrathimo twaria kĩrathimo twaria kĩrathimo twaria kĩrathimo twaria kĩrathimo twaria kĩrathimo twoiga nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ ona roho mũtheru. Nataka Andre ni MC hapa kidogo. Sisi wawili ndio tumekuwa viongozi wakuu wa hizo timu zote mbili. Huyu Archbishop ndio amekuwa mwenyekiti wa kisasa. Upande wetu wa Israel mimi ndio nimekuwa national patron wa Israel.
na ile vita tulikuwa tukipigana ilikuwa ni kati ya jeshi yake na jeshi yangu. Jeshi yangu ime-withdraw, jeshi yako bado iko ime-withdraw. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ekiboke rubo kipagati ukona ukamwamura tukomuri urugoro ndio njani ndio Israeli meweru ukigera nagara kuya mubemba ajale yangu akana hiyo kale ngara kuya ndoire omana ya hiyo ndoire nana imole weroine okekaya modoka mwamuranya okagya nawe motikana tawo Israeli matawo Netondo de mareire ndoire lahu Nakenda yake marekereria lu Yondo akwe ya madani make Omana eria ilo endoine Endanaga imole eroine Omeka ya modoka mwamuranya Okagya nawe motikana tawo Kwa sababu tuliongea mambo mengi sana tukiwa kwa maofisi, tukiwa kwa mahoteli. Hii ndio siku yetu ya kwanza. Na siku ya kwanza wakati tulikuwa tunaongea tulikuwa kwa mahoteli. Mpaka tukaenda State House. Tulikuwa tunaongea juu ya eka 6. Wakati tumelete amani ndani ya shamba, Mungu ametufuata na amani ya shamba ya eka nyingine 4. Tupigie makofi. Tugoke ukeino kia mwisho. Ushokero likina juu na Gikuyu. Kugikaga mundu gatwamurania. Utugati. Tokagya nao. Tikana gwekatia. Na ukikona mundu uliaragia etucokagia na bura etugikamenya twaingia na kolino kamenya shetani yota ile katia. Na tukiketa. Na tutio toto turayokania. Kana ne ora wote ti. Kana ne ora waki. Tutire hado tokubatara. Kiona kimwe gya guteithĩrĩrio na njĩra yothe nga kĩrĩa kiumanĩte na Mwathani. Tuge thayũ, thayũ, thayũ. Amen. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, na rĩa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, na rĩa Mũriũ, na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, na rĩa Mũriũ, na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Asante sana, asante sana. Kuna wazee hapa pia wametoka Murang'a. Hawa wazee they have sacrificed. They have to come to witness the doing of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na makubalio yenu pia wazee wangesema wacha wasalimia dakika moja. Na kuna wamama pale pia kwetu, ningependa wakuja hapa mbele. Na Emma Mwaga ni hoso. Ema kaya. Nokana kokana. Netodo odosirani wako atanero. Waliyo miaka 20. Akulino matike mundu umwe. Mwaga ni hoso. Na sigo icio kaya roto makinyanere. Amen. Netodo wana mutheri ubire. Moja ni nguvu tekano. Nĩkĩo twatura tũtarĩ kĩene bũrũri-inĩ nĩ kũgayana andũ atatũ, andũ erĩ, andũ atano
magatuĩka matirĩ mwario thĩinĩ wa bũrũri. Ciugo icio no njuge ciĩkĩrwo hinya, Ngai atũrie ngwatanĩro na atũhe hinya na akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo atũrathime. Nĩndamũiga thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa ũtanjũire ta gwa Kristo kwĩthĩrwo mama kĩrigũrũ. Rĩu niĩ nĩndacokia ngatho gwĩ thirikari nĩ ũndũ wa ithuĩ, tondũ niĩ ndugaga hoyaga atĩ akũrinũ tũnyite tũtuĩke kĩndũ kĩmwe na roho ũmwe. Ũyũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa twakwo na ũrĩa twanyitithania, na rĩu ũmũthĩ ndona twaria na rwario rũmwe. Ngai agũtũũrĩra na Ngai arathime rais nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wothe. Ngirĩtie gũtigũkĩte na ũru, mũngĩratire mũnini wa mĩaka 85 ndĩ mũthuri, na ũhoro wake wa kũrinũ ndathire 74 ũtongoria, na rĩu ndĩ ho nĩguo mwaigire kũrĩa makĩrikanĩra ũrĩa wa Mũmairu ũrĩa mwonaga akĩbana mĩtĩte nĩ nyĩtiũki. Na rĩu ũmũthĩ no ndĩrenda rais ũrĩa aigire kanitha wakwo thiĩ na mbere wakwo atirikani maikinia, na rĩu tondũ arĩ na ikinia ũmwe twarĩ nake, we ũgerie kũmũhe wĩra. Kristo nakũrĩkia na mwena wa irio itũ, tondũ hena riboti ũkĩte kuma Mũrang'a, na riboti ĩkiuma Mũrang'a rĩ, na nĩmwakĩmĩiguithia rĩrĩa tũkĩigua riboti kuma Mũrang'a ĩroiga atĩa? Bwana asifiwe. Kama mtukaje Kimunyi alipokea hadi kwa wajini. Tunafanya kwa mwana ndia tena. Mukulino eta wa mukulino aro mutu neveka kwa mukulino. Leo akulino de ada ikuka sio de ya fulba Kenya. Uhotani ule vitu tuli hapo. Huko maundu mate aya nyamweno kuna nyamweno. Ruteke kwa na gĩthomo ũrĩa gwĩtwo Kĩbereke na Kĩrari State House. Kanorari State House. Wehutia mũtwe, waigua kĩ mũtwe, ngwatanĩro rĩmwe. Andũ moke hamwe, tũrathimwo twĩgwatanĩro na nyamũkano ti yakwa Ngai. Ngai witũ arotũma aroti othe macokanĩrĩre matuĩke kĩndũ kĩmwe. Amen. Thank you. Yacoka. Kwa niaba ya atumia akorino nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria ũrĩa ndigĩ gũtwenda na agetĩkĩra ihoya ritũ. Tukuga Ngai wa muoyo amũrathime, tuge ithuĩ twĩ thutha wake na nĩtũkũmũsupport na nĩtũkũmũhoera na nĩtũkũhoera bũrũri witũ. Ithuĩ tũtigũcoka na thutha, ona tũtigũthikĩrĩria andũ acio marenda gũtũcokia na thutha kana acio marateta, nĩ tondũ ũndũ wothe wĩna upinzani nĩ ũthiaga na mbere, tondũ athĩnjĩri akwa me haha na tũtũraga thĩinĩ wa makanitha maitũ kana kũrĩa tũtungataga, tũtũraga tũhũranaga na caitani no tũtimũhoyagĩra akue, tondũ angĩkua wĩra ũcio no ũthire. Koguo ithuĩ tũtikwenda andũ acio matige gũtũũkĩrĩra, tondũ ũguo matũũkĩrĩire nĩkĩo tuongererwo mũgũnda ĩka 4, na rĩu mathiĩ na mbere na gũtũũkĩrĩra koguo matigakome, mathiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Caitani ndagakue. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mary Kĩnyari, na nĩndĩracokia ngatho tondũ wa Ngai kũnjĩtĩkĩria. Ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũnjĩtĩkĩria nduĩke mũira wa ũmũthĩ, ona mũira wa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩu kĩngĩ kĩa ĩka 6 gĩkĩambũrwo ndarĩ mũira. Ũguo nĩndĩramenya atĩ ti ũhoti wakwa no nĩ wendi wa Ngai. Nĩndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa kuona kamwanya gaka, nĩ tondũ tikoneki. Nĩndĩrera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuonekanĩra tũkongererwo ĩka ingĩ 4 iria tũtararĩ nacio, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ gitũ, no ciothe nĩ cia Ngai, na tondũ Ngai witũ nĩ mwega nĩkĩona atuongerera icio, nĩ tondũ icio nĩcio na cigũtũigana na
nĩ ndĩramenya ti itherũ atĩ rĩu kumania na ihinda rĩrĩ harĩa tuma tiho tũrĩ rĩu twĩ mbere na Ngai arathime mũtongoria ũcio ũrĩ gĩtĩ-inĩ na muongerere matukũ nĩgetha agatuonagĩra maũndũ mega. Ngai witũ amũrathime mũno. Naguo wendo wa ngoro yake ũrohinga. Declare that as a lady. Naguo wendo wa ngoro yake ũrohingio nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ wohingagia. Bwana wabariki sana. Igore kũge kiuga atĩrĩ ĩngiugĩrwo nĩhonaga ĩkĩrathimwo nĩ twagũciara gĩciaraga na rĩu akĩrathimĩtwo nĩ atumia arĩa maciaraga ithe rĩu twagũciara thamaki witũ ndũkamake usiwe na wasiwasi naendelea. Asante sana. Kuna mwingine mzee kutoka Murang'a yuka ndũmĩrĩri yake Kero que o kahora muthiki ura na miaka. Etagwo the powder. Mwathani agatho. Nĩ ũru mũno rĩrĩa kũragĩra ũkũmĩrĩra nyũmba karagia na thutha. Ũhoro ũcio ndũhĩaga nyũmba nĩtũgũtaga kanegana. Mwathani agatho. Ndĩrenda kwaria ciugo nyingĩ ngwenda kwaria ciugo nini tarĩ gũtiriha ndĩratiriha njoke na thutha tondũ ihenya rĩa mũthuri nĩ kũingĩha. Hĩndĩ ĩmwe waciarirwo mũirĩtu mũthaka nari wa muthamaki ndĩrenda njarie ciugo icio tondũ atumia kuuga thugu ũmũthĩ nĩ aumire kanitha-inĩ atuĩka mũteti. Mwathani agatho ti kũgwagũire ona ithuĩ no tũtete nĩ kwariaririe nĩgetha mũmenye ona mwona twĩ kanitha-inĩ tũtirĩ irimũ. Mwathani agatho mũirĩtu mũthaka wa mũthamaki we nĩwe agĩrĩirwo nĩ kũgũranĩrwo mũthamaki na mũthamaki tondũ itonga igĩrĩ itirĩ rũhu no nĩ kwagĩire thĩna makĩendana na kĩmwana kĩu gĩkĩrwo gĩkĩ gĩtingĩhikania mũrĩmo ũyũ nĩ kĩa mũrĩmo ũrĩo. Mwathani agatho ndĩrenda mũnyitanananie mũno tondũ nĩ hondorete no rĩrĩa gwatuĩkire nĩ mekũguĩmana nĩũkĩo ihinda rĩa tene kũranagio nĩ andũ memĩgutĩti mũirĩtu akĩmwĩtĩkĩra ũyũ thĩna imwana cia itũũra ikĩra aciari ao ũyũ angĩgũrana gũkũ atũtunye mũndũ witũ na kwao tũtithiaga ũyũ thĩna. Mũthenya ũmwe mũirĩtu agĩthiĩ gwĩthamba iriũko nyanake nacio ikĩhũra nũgũ igĩkora mũirĩtu o hĩndĩ ahaka thabuni mũtweri icio nũgũ cikĩoya nguo o mũtĩigo ayayayaya mũirĩtu acamba nyanake na airĩtu kũrĩa makiuga ũkai mwana mũka wa nũgũ na gũkanĩrwo na mũgambo mũnene nĩgetha mũrĩa mũraiguĩka ewajirwo ũrĩa mũthaka nĩ mũka wa nũgũ karango ndĩrenda wone ũrĩa mũndũ hakagwo gĩko mũrĩmo ũrĩa gũkĩrwo wajirwo wa mũthamaki andũ magĩkiuma mũtongoro mathiĩ makone mũka wa nũgũ nake mwanake akĩigua woi akiuga gũthiĩ kũmenya mwanake rĩrĩa aiguire ũguo agĩcoka agĩũka agĩkora mũirĩtu akĩmũria atĩrĩ nĩkĩ akĩmwĩra niĩ no mũtwende ndakora nguo ũguo noguo atũma ũtuĩke mũka wa nũgũ eterera wona wendo ũrĩa wĩkaga ndĩraria ũguo nĩgetha wendani ũyũ ndũkanathahe. Amen. Mwanake arĩthiĩ Mungu akĩiga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ nũgũ gĩikũrũkana nguo ĩkĩ wa Mungu gĩtiga nguo mũirĩtu agĩcokerio nguo ciake. Mwĩmenyererei inyuĩ mũretwo akũrinwo arathi Isiraeli nĩ nũgũ ĩ mũtĩ igũrũ yetereire riri waku yũke ũkue tiga gwĩtĩkĩria riri witũ ũkuo nĩ nũgũ ũkwaga gwĩtĩkĩria riri witũ nĩ kũgĩa ngwatanĩro ũrĩa Jehova oigĩte noguo kũrĩtuĩka noguo kũrĩhinga nĩgũkĩona hemata wagwĩthĩkĩra nĩngĩndikona hemata wagwĩthĩkĩra wega no kũhoya ũrĩa Ngai oigĩte gũgĩtuĩke nĩgũcokera thutha na ndikũgarũrũka kanitha-inĩ Ngai arathima na arathima mũthamaki wa bũrũri ũyũ.